Gũtuĩkania mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩ athii mĩthemba na wa ngari cia ũkui cia mũndũ kĩũmbe wa magũrũ na nduthi ndũkoragwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ. O mũndũ arĩ ihenya-inĩ rĩa kũhũrana gĩtango kĩa mũhatĩkano wa ngari ũrĩa ũrĩaga aingĩ mũtwe na gũteanĩra mahinda. Na thĩinĩ wa athii aya othe, mũthii wa nduthi nowe ũhonokagia mahinda marĩa maingĩ. Andũ matanyeire milioni 3.5 matuĩkanagia mũciĩ mũnene wa Nairobi o mũthenya. O mũndũ arĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩa kwĩnĩkĩrĩria mĩhang'o yake o ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, na kũrĩ arĩa macanũkĩte makĩria nĩ marĩ atwarithia ao a nduthi arĩa mamahatũragĩra mahinda. Na atwarithia aya nĩ a mwanya, kuona matibataraga marĩhi ma o mũthenya, amwe na maiguanagĩra kũrĩhwo o mũico wa mweri. Itũra-inĩ rĩa Gaciĩ, kaunti-inĩ ya Kiambu, tũratũngana na Windrose Wangui akĩarĩra mũthenya wake. We nĩ gatagatĩ-inĩ ka makiri ma atwarithia arĩa marutagwo nyũmba nĩ athii yao, magacina maguta matakwĩrĩgĩrĩra marĩhi ma hau. Nĩ basa gũkĩra tene kĩndũ thaa 10:30 nĩ ũndũ ũcio mũnene tondũ maingagĩra cukuru by 6 kana rĩngĩ 5:30. Njũkagĩra ngamũharĩria, ngamũrugĩra cai, make sure nĩ agĩa na kila kĩndũ. Okay, sawa, nĩ wĩra nyendete na mũndũ wĩra ũrĩa endete kuma ngoro. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩigua wĩna ũritũ mũno na ona akorwo nĩ gũkorwo na challenges imwe, nĩ mũndũ nĩ ageragia kwĩyũmia. Windrose nĩ mũtumia gatagatĩ-inĩ ka arũme kĩhĩri arĩa maiyũkĩtie wĩra ũyũ, na anagucĩrĩria aingĩ arĩa mamwĩhokagĩra mathaa, mbeca na indo cia goro ona matarĩ hakuhĩ. Customer ciakwa to nginya mandĩhe mũthenya ũcio ndamarutĩra wĩra, kũrĩ mekũndĩha after wiki, after 2 ona mweri. Nĩ twĩhokanĩte na ũguo, na nĩ tũgeragia mũno gũtikĩrĩ na mũndũ gũgĩtunya ũrĩa ũngĩ. Most client agĩũka harĩni nĩ mokaga rĩu no ũguo njĩkĩrĩte arĩ haraihu ndangĩamba kũ notice kana nĩ mũtumia, no anguhĩrĩria na rĩu nĩ agĩkinya he nduthi-inĩ yakwa aka notice nĩ mũtumia, ũkona nĩ acoka ikinya rĩmwe thutha, na nĩ ngakĩmwĩra hĩ karibu to nĩ ũgĩkinyire. Kilomita nini kuma Gaciĩ, ng'ano citũ tũraciotera mwaki gĩtũ-inĩ kĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi mwena wa Ngara Equity, kũrĩa tũratũngana na John Kĩrigũ, na ota Windrose arĩ gatagatĩ-inĩ ka atwarithia arĩa marĩhagwo na makereka na arĩa atungatagĩra nĩ akenu kũigana. Mwanake ũyũ twambanĩrĩirie nake ribaĩtwo nĩ mũndũ harĩ we, akĩnjĩra mwanake wĩtagwo John Ndung'u nĩ mwega na no andeithie kũnderivaga indo ciakwa ona ndĩna thĩna. Nĩ waigua na ndĩ gwakwa mũciĩ ona ingĩkorwo ndĩna kabata handũ no thimũ ndĩmũhũragĩra ngamwĩra anjoere kĩndũ hana anderivire harĩa hangĩ, ona no anine wiki ĩmwe ona mweri mũgima atarĩ oka haha na ndimwandĩkĩte wĩra wa mweri. Koguo rĩmwe na nĩ okaga tũgeka mathabu, nĩmwe akanjĩra mbeca ciake kairorĩra tondũ arakĩona ta ciĩ nyingaingĩ, tondũ ona ndahotaga gũtara mũthenya mũna rĩmwe tũkaga kũrekondi tondũ ndakĩnjĩtigagĩra. Koguo nagoka na ngamũrĩkĩria mathabu make na agagĩkena na ndĩ ndone na thĩna. Ndanatunywo nĩ andũ aingĩ na rĩrĩa ndacemania na madam ũcio ngĩona nĩ tofauti na arĩa angĩ, tondũ nĩ agũgĩkũhe mbeca ciaku ũrĩa kwagĩrĩire, ũgũkinya rĩngĩ na thirĩ wakwa nĩ akinyĩtie kinya thirĩ wakwa 70, 80 na ndagũgũtunywo na ciringi ona ĩmwe. Kĩrũgũ wanehokerwo indo cia goro iria niĩ nawe tũtangĩcirĩria, na ona gũtuĩka arĩa akuaga marĩ na ngari cia kũmakinyia kũrĩa marenda gũthiĩ, monaga nĩ kaba matirithania thabarĩ yao na mũtwarithia wa nduthi ũrĩa ũmateithagĩrĩria hanene kũhũrana na jamu. Ciragangĩrora nĩkĩ nguĩte, tondũ nowe ũngĩkĩrora mũrigo wa customer nĩkĩ akũnengera ti wega. Nĩ njũĩ customer nĩ kĩrĩa twarĩkanĩra nawe, okorwo twarĩkanĩra nawe nĩ igana rĩmwe, okorwo nĩ ũkanengera rũciũ nĩ ũkanengera igana rĩu rũciũ. Kĩu nengete ndira kũmenya nĩ kĩa mbeca cigana. Bata waku nĩ mũrigo waku ũkinye na ũkorwo wĩ happy nĩgetha nawe ũgucĩrĩrie kĩ customer ũngĩ. Kũringana na atwarithia mũthemba ũyũ, rĩonagĩra ihinda mũira mehokane na athii yao nginyagia gĩkĩro gĩkĩ. No ũrore customer ũmwĩtĩkie, kũrĩ ũngĩtĩkia magagũtunya na kũrĩa mũngĩtĩkia na magatuĩka andũ a kwĩhokeka. No rĩmwe mũndũ nĩ ugaga faida ĩtwaranaga na hathara. To nginya ũkorwo hingo ciothe no faida ũrona, rĩmwe nĩ ũthiĩ ũgacemania na client agagũtunya. Kũringanaga na we mwenyewe wĩ ũ, tondũ angĩkorwo nĩ ũrĩ mũndũ wa tamaa
nä ndå ngä trust må ndå agä korwo we nä å korwo na tamaa na angä korwo we mwenyewe ndå ngä hota gå trust må ndå onake ndangä gå trust koguo nä wambe å trust customer å cio waku na å mwende na wende wä ra waku tondå angä korwo nä wendete wä ra waku ndå ngä gå trust må ndå å rä a å kå hea wä ra. Ndarä na rå gendo rwa gå thiä Dubai kå gä ra indo kå rä a thiaga kå import indo ciakwa cia kwendia na nä ndonaga mathaa nä mathire må no na nä ndathiaga airport o må thenya å cio ngĩona rĩu ndingĩ hota gũtiga wĩra na tũmaũndũ tũrĩa ndĩrabanga wĩra nĩgetha ngorwo ngĩthiĩ rũgendo ndingĩhotire kũhinga haha ngĩmũtũma ha Forex Bureau nduka ici cia gũcenjia mbeca into dollars from Kenya shillings into dollars na agĩthiĩ na agĩtwara Kenya shillings ndĩciohete wega akĩndehera cia into dollars na ciarĩ we mbeca gakundi. Mbica ta ĩno ya wĩhokeku gatagatĩ-inĩ ka atwarithia na athii ao nĩ kĩonereria kĩa atĩ rũhonge rũrũ no rwĩhokerwo maũndũ manene na atĩ rũrĩ na ũhoti wa gũkorwo na ithukĩro inene kũrĩ ũtonga na ũgitĩri wa bũrũri. Kũrũmĩrĩra wongerereku wa maũndũ ma kĩrĩu marĩa mahũthĩtie ũkui na njĩra nene oro hamwe na macindano rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũkui, atwarithia a nduthi rĩu marĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ marĩmĩra wĩhokeku wao na njĩra ĩgwete ũũ atĩ mũtwarithia no ehokere mũthii ciringi yake nake mũthii ehokere mũtwarithia ciringi yake atarĩ na wagagu wa kũrũgania. Ng'ano cia nduthi kuma Ngara gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.